Makĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri. Gĩkũyũ augire thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ. Thimo ĩno ĩragwo andũ arĩa maciaranĩirwo no ũkoraga matiraiguana tondũ he hĩndĩ gũkaga tiga ũrĩa maumire nda ĩmwe nake ũngĩkũiguĩra tha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩothe nĩ eroreri. Reke tũkorwo tũkĩona mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngwatanĩro cia gĩũteti cia Azimio na Kenya Kwanza kũiguanĩra gũthondeka kamĩtĩ ya andũ ikũmi anao marĩa kuma nja wa mbunge nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa makũnina ndũgamano cia gĩũteti iria ikoretwo igũmĩire bũrũri. Maabitha a rũhonge rwa DCI kwambĩrĩria ũthuthuria wa kũra kwa magana ma mamirioni ma mbeca thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi iria kũrerĩkana ciarĩhirwo kambuni kenda na itiarutĩte motungata o mothe kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi. Gĩkundi kĩa ene iganda cia gũthondeka irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ kũũria thirikari yeherie igoti rĩrĩa rĩgathĩkĩirwo thũgũrĩ ya mbembe cia gathirikari kuma mabũrũri-inĩ ma na nja nĩguo kũmahotithia kũnyihia ngarama ya gũthondeka irio cia mahiũ. Na mũrĩmi ũmwe Benson Nyingĩ kuma mwena wa Flyover Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua kũhĩmbĩria ũrĩmi wa ndare kwa ihinda rĩa mĩaka 18. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ wa Gaki wa Mũthoni. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ĩiguithanĩirie na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũmba kamĩtĩ ya hamwe ya andũ ikũmi kũmũrĩka mateta ma Azimio na kũnina ndũgamano cia gĩũteti iria ikoretwo igũmĩire bũrũri. Kũringana na ndũmĩrĩri yerekereirio nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge Opiyo Wandayi, mĩario ĩno ĩkinyanĩirio thutha wa gũtongorio nĩ ũrĩa warĩ president wa bũrũri wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Ndũgamano cia gĩũteti gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza iria ikoretwo igũmĩire bũrũri na gũcũngĩrĩra mĩrũrũngano, ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ciahota gũkinya mũthia thutha wa ngwatanĩro ici cierĩ kũiguithanĩria kũmba kamĩtĩ ya hamwe ya andũ ikũmi kũmũrĩka mateta ma Azimio. Kũringana na ndũmĩrĩri yerekereirio nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Opiyo Wandayi, ũiguano ũyũ ũkinyanĩirio rungu rwa ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa Nigeria Olusegun Obasanjo na ĩgũkuruhania nginya andũ matarĩ a mbunge mũgarũ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarĩ hau kabere ĩrĩa ĩrarĩ ya atongoria a gũthurwo atheri. Harĩ andũ aya ikũmi anao megũkorwo marĩ a kuma nja wa mbunge nao ngwatanĩro ĩkũruta andũ atano na megũkorwo mahana ta ũũ: andũ erĩ matarĩ a gũthurwo, mũtongoria wa arĩa aingĩ na mũrunawe wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge, na atongoria erĩ a gũthurwo kuma o mwena. Ndũmĩrĩri ya Wandayi nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Kimani Ichung'wa ũrĩa ũtarĩirie maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno. Wa mbere nĩ kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, gũkinyanĩria watho wa maiganani nĩguo two third gender rule, kũgacĩrithio gwa kĩgĩna gĩa CDF thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri, kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro na kũgathĩkwo gwa gĩturwa kĩa Prime Minister thĩinĩ wa gatiba. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno, Wandayi nĩacakaĩte ũthũkangia wa indo na njũragano iria ciahanĩkire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Azimio na kwĩranĩra bata wa gũthingata thayũ na gatiba ya bũrũri. Ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte rĩrĩ ikundi itiganĩte na makĩria makanitha cikoretwo igĩthing'ĩrĩria mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto etĩkĩre kwaranĩria na mũtongoria wa mũng'ethanĩro gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria DCI Mohamed Amin nĩandĩkĩire wabici ya ngavana wa kaunti ya Nairobi akĩenda kũheo ndũmĩrĩri ciĩgiĩ marĩhi ma mamirioni ma mbeca na marĩa matabanirio kũrĩ kambuni kenda iria irerĩkana gũtirĩ motungata ciahete kaunti ya Nairobi. Kũhĩtũkĩra irũa rĩrĩa rĩandĩkĩirwo mũnene wa ũthuthuria kana rĩandĩkĩtwo nĩ mũnene wa ũthuthuria David Biret na rĩkamũkĩrwo nĩ mwandĩki wa kaunti ya Nairobi rĩrauga atĩ kaunti ya Nairobi nĩ yakorirwo ĩkĩrĩha kambuni ici kenda mabirioni ma mbeca ũndũ ũrĩa ũtoĩkaine kana nĩ ciaheanĩte motungata kũna ta ũrĩa Mwaura Wagunya aratarĩria. Kũhĩtũkĩra irũa rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũnene wa ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa DCI David Birech handũ-inĩ ha mũnene wa DCI Mohamed Amin na rĩkamũkĩrwo nĩ mwandĩki wa thirikari ya kaunti ya Nairobi. Maabitha a ũthuthuria a DCI nĩ merekeirie nduano yao ya gwethana na arĩa makoretwo makiungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa mamũrĩkĩte kambuni kenda iria irekũĩrwo kũhũthĩka kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kũhĩtũkĩra irũa rĩrĩ DCI yathĩte thirikari ya Gavana Johnson Sakaja mahe ndũmĩrĩri cia marĩhi kũrĩ kambuni kenda iria ciĩrĩkanĩte gũkorwo ikĩamũkĩra marĩhi maya iria nĩ Lasten Investment Company, Burasha General Supplies Limited, Twim Limited, FutureLink Limited, Cloud Mobile Technologies, AL Pharmaceuticals Limited, Instable Investment, Rimcon Engineering na Bridget West Limited. Igũrũ rĩa ũũ DCI arenda neo maratathi ma kuonania bajeti ĩrĩa yahĩtũkĩtio nĩguo kũgũra indo iria ciarĩhĩirwo, maratathi ma gũtangathithia na kũheana tenda iria ciarĩhĩirwo, indo iria ciendeirio thirikari ya kaunti ya Nairobi, rekondi ciothe cia LPO iria ciaheanirwo kũrĩ kambuni ici kenda ũndũ ũmwe na voucher cia marĩhi maya mothe matabanirio. Kũringana na DCI marekwĩra kambuni ici ciahũthĩrirwo gũthambia mbeca kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi irekwĩrwo gũkorwo yatabanirie marĩhi kũrĩ kambuni icio na thengia wa gũkorwo gũtirĩ wĩra ciamĩrutĩire. Ũthuthuria ũyũ ũkĩte mweri ũmwe thutha wa mũthũrimi wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakang'o kũrega kũhĩtũkia ihoya rĩa ciringi birioni 1.5 iria kaunti ya Nairobi yarongoreirie kũhũthĩra kũrĩha marĩhi ma mawakiri matarĩ na rekondi cia kuonania wĩra ũrĩa marĩhagĩra. Kũringana na rekondi cia thirikari ya kaunti ya Nairobi mathirĩ marĩa marĩ namo kũrĩ mawakiri arĩa manamarutĩra wĩra makinyĩte ciringi birioni 21 gũkinyĩria ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Ndundu ya athuri a Njuri Ncheke kuma kaunti-inĩ cia Meru na Tharaka Nithi nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra na thirikari nene gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho ya mĩhaka gatagatĩ ga kaunti ici cierĩ na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Paul Rotich nĩwe wĩranĩire mĩhang'o ĩno nĩ ĩkwambĩrĩria na ihenya o ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Ngucanio ya mũhaka gatagatĩ ga kaunti cia Meru na Tharaka Nithi ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩria ikuũ ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo. Ĩndĩ rĩu mĩhang'o ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno nĩ yambĩrĩirie ĩgĩtongorio nĩ athuri a ndundu ya Njuri Ncheke. Harĩ mũcemanio ũrĩa ũtabanĩtio nĩ athuri aya kĩgongona-inĩ kĩa Njuri Ncheke gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya Irathĩro kaunti-inĩ ya Meru ũnyitanĩire na maabitha a thirikari matongoretio nĩ mũtabari wa mĩhang'o ya gĩthirikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Paul Rotich na County Commissioner wa Meru Fred Ndunga hamwe na angĩ. Rĩu athuri aya nĩ maiguithanĩirie kũrehe hamwe ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena ũyũ matabanie mĩcemanio ya gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ya mũhaka ũyũ. Chiefly, of course, is the issue of what I've mentioned about the issue of maintaining peace and the law and order. And the other issue is restarting the process of land adjudication. Lazima tuwe na usalama na amani, kila mmoja aongee mambo ya amani mpaka hiyo mpaka, sababu serikali iko hapa itatue mambo ya hiyo mpaka. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mongereire atĩ megũkorwo magĩcagũra athuri arĩa megũkorwo makĩnyitana na maabitha a thirikari nĩguo kũiguithania mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. The issues of support from the political class, we've discussed about it, that we really require the support. And the other issues are basically related to the elders now moving into the communities to engage them and have a public sensitization and civic education. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya gĩthirikari gĩtarũ-inĩ gĩkĩ Paul Rotich augĩte mekwambĩrĩria werũ mĩhang'o ya ũgai wa mũgũnda wa Legere hamwe na ũgucanio ĩrĩa ĩthiũrũkĩirie mũhaka ũyũ, akiuga kĩhonia gĩa thĩna ũyũ no kĩonekire angĩkorwo watho wa mwaka wa 1992 nĩ ũkũrũmĩrĩrwo. Kila mtu atapimiwa shamba yake mahali atakuwa, sababu CAF 284 inasema mtu apimiwe shamba yake mahali amefanyia kazi, na tunasema hivi mambo ya mpaka ikipita ndio chamba. Wewe ukiwa Meru pimiwa Meru, ukiwa Tharaka pimiwa Tharaka. Usiyale kusema mimi ni Mumeru. Ikiwa kwamba mpaka Mumeru aende afuatiliwe mpaka mahali Mumeru atakuwa, hapana. Ikiwa ni Mutharaka aseme afuatiliwe mpaka tuseme ni Mutharaka, hapana. Tunasema mpaka ikipita, ukiwa upande ule ni Meru, ukiwa upande ni Tharaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Kwina wagagu mugunda-ini wa eka 44,000 wa Mwea Settlement Scheme uria uri mwena wa Mbere kaunti-ini ya Embu iguru-ini rĩa nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩgaĩrwo mũgũnda ũyũ. Mwena-inĩ ũmwe nĩ gĩkundi kĩa athuri kuma kaunti-inĩ ya Embu arĩa morĩtie thirikari ĩteng'erie ũgai wa mũgũnda ũyũ kũrĩ andũ arĩa mahetwo marũa ma gũkorwo makĩgunĩka na mũgũnda ũyũ mĩaka ĩna mĩhĩtũku, no kũrĩ na gĩkundi kĩngĩ kĩrĩa kĩramenereria athuri aya gĩkiuga nĩ maracogera mũingĩ ta ũrĩa Dennis Fundi aratarĩria. Ngucanio cia mũgũnda wa Mwea wa mũigana wa eka 94,000 na ũrĩa ũkoretwo na ngucanio gwa kahinda karasa nĩ ironekana ta gũtekuthira kahinda gakuhĩ, nao nĩ thutha wa atongoria na gĩkundi kĩmwe kĩa athuri kuma mwena wa mbere ya itherero kũruta mĩrũngamo ngũrani igũrũ rĩgiĩ nĩ arĩkũ mabatiĩ gũikarĩra mũgũnda ũcio. MCA wa Wandi ya Makima Philip Zangi agĩũkĩrĩra na gũgweta mandĩkithia ma athuri a Ngome magũkanyĩrĩria magana ma ekari arĩa magaĩirwo icunjĩ cia mũgũnda ũcio mĩaka ĩnana mĩhĩtũku gwĩtĩkĩrio gũikarĩra mĩgũnda ĩyo ta mĩario ĩngĩreta mbukanĩro gatagatĩ ga ekari nĩ tondũ mwaka wa 2018 thirikari nĩyatecanirie ũgai ũcio thutha wa mũndũ ũmwe gũkua na ĩngĩ kũgĩa ngurario njũku cia mwĩrĩ thutha wa ekari amwe kũgeria kwamũrithia arĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa mũgũnda ũcio. Wale watu wote wafanyikazi wa serikali ambao walihusika katika kudanganya koti na kusaidia koti kutoa consent ambayo inaumiza maelfu ya watu, eti kwamba hapo ni shamba la mtu, basi wachukuliwe hatua ya kisheria. Nina hakika tunapoendelea hivi, wale wazee waliozungumza sio wao walikuwa wanazungumza, there are powers behind them. Zangi orota mĩario ya athuri a Ngome ĩracũgĩrwo gĩũteti gũkũ akiuga angĩkorwo ũgai ũcio warĩ na kĩvoto makiri ma ekari matingĩatigĩrĩrwe thutha wao gũkorwo maikarĩrĩte mũgũnda ũcio gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ, gũkũ akiuga gĩtũmi kĩu nĩkĩo gĩatũmire igoti rĩa mĩgũnda mwaka wa 2020 gũtecanĩria taito 9233 na kwamũrithia ũgai ũcio ũcokerwo rĩngĩ ũrũgamĩrĩrĩtwo nĩ County Commissioner wa Embu. Ninge encourage watu wetu waendelee kuishi mahali wanaishi bila wasiwasi na bila maneno mengine. Yule anajua kuna mahali pake, kuna shamba yake, basi aende ishi huko. Aache kusinda akitusumbua watu ati serikali tupeleke. Unapelekwa wapi? Mtu anakienda kwake nyumbani, hapelekwi, anajipeleka mwenyewe. Makireganaga na mĩario ya Nzangi athuri a kĩama kĩa Ngome matongoretwo nĩ mwenegĩtĩ Eston Nyaga makiuga va icunjĩ cia mĩgũnda ũcio 34 maina kĩvoto gĩa gũikarĩra icunjĩ 3. 2019 nĩ twathire parliament na tũgĩtwara malalamiko macio metũ kũrĩ parliament na nĩ mathikĩrĩriwe na parliament ĩkĩvecana ĩkĩthondeka kamĩtĩ ya gũtwara ene mĩgũnda acio. Matuĩka agũkaĩra thirikari nene na ĩrĩa kaunti gũtonyerera nĩ tondũ nĩmetererete gwa kahinda ka mĩaka ĩnana kũrutĩra mĩgũnda yao wĩra. Twagaire kĩthaka na twagaĩrwo kĩthaka nĩ thirikari na njĩra mbega mũno mũno mũno, na four groups iria chairman wetu agwetire Embu, Mbere, Ikamba na Gĩkũyũ wandu nĩ maberwe percentage yao ĩtwĩtĩkĩrie na tũkĩcaina na nyamũ ĩtagwo consent wĩtĩkanio na twacaina na consent kũringana na sheria ũrĩa nĩ ciĩci ĩtĩcenjagia. Mũgũnda ũcio wa Mwea nĩũkoretwo ũgĩtũmĩka gĩũteti wa mũtongoria akĩranĩra gwĩkari gũka na kĩvonia gĩa gũtũra gĩa kũthiria ngucanio ya mũgũnda ũcio ũndũ ũtanavotekeka nginya ũmũthĩ. Niĩ kũringana naniĩ no mbuge andũ acio mekamba mambe maigue kando twambe twoniwe mĩgũnda yetu nondu rikwa twamarumirie ti kwamo manatũrũmia kamba wana andũ a Kĩrĩnyaga matianatũrũmia Kĩrĩnyaga wana andũ a Embu matianatũrũmia Embu. Vandori va Kameme TV ni wandithia Makima kaunti ya Embu nyebeta Dennis Fundi. Na riboti ya Dennis Fundi kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩyo tũkwamba gũthũmũra nayo, ndũgathiĩ kũraya nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Gĩkundi kĩa ene iganda cia gũthondeka irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ kũũria thirikari yeherie igoti rĩrĩa rĩgathĩkĩtwo thũgũrĩ-inĩ ya mbembe cia gathirikari kuma nja wa bũrũri nĩguo kũmahotithia kũnyihia ngarama ya gũthondeka irio cia mahiũ. Dhahabu Microfinance Bank Rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩ na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Sherekea nasi mwezi huu, Channel Bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55 inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue Star Times decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Star Times, furahia maisha kidijitali. Beba chapaa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu ushinde chapaa bonus ya hadi nusu milioni. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuktuk, pikipiki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 150, chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Kameme TV tũgũtuĩkanagĩria nduma nĩgetha wone ũtheri. Mwĩrori wa Kameme TV rĩu ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia iru akahoya thĩna, Kũu nĩ kuongorereirwo nĩ maũndũ maya mothe. Nĩkĩo Kameme TV tũtambũrũkagia guoko gwa tha tũgakũnengera kĩande gitũ ũkarĩrĩra ho ũkeitũrũra na ithuĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũkũgiria maithori kĩrĩa gĩkũritũhĩire tũkahota gũkwaũra mũrigo wa thĩna ona wa meciria. Niĩ nĩ gũcokia ngatho na njuge Ngai amarathime. Nĩ guoko gwa tha o mũthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia ũtukũ Mũthee Kĩengei guka wa Nairobi agakũnengereria kĩande gĩake ũkarĩrĩra ho. Na rĩu ndĩrenda kũgĩa nyũmba yakwa tondũ Ngai nĩaranjĩkire rũrũ kĩhingo nĩkĩo gĩtigarĩte. Nĩ guoko gwa tha na Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩroreri mwende ngakũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte. Gĩkundi kĩa ene iganda cia gũthondeka irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie thirikari yeherie igoti rĩrĩa rĩgathĩkĩirwo thũgũrĩ ya mbembe cia gathirikari kuma mabũrũri-inĩ ma nanja nĩguo kũmahotithia kũnyihia ngarama ya gũthondeka irio cia mahiũ. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa nditi ĩrĩa ĩgũmĩire sekta ĩno kaunti-inĩ ya Embu, gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kwa ihinda bũrũri ndũngĩhota gũkinyanĩria ũrĩmi wa mbembe cia kũrĩa na mbembe cia mahiũ na koguo nĩ gũkũbatara gwĩtĩkĩrio mbembe ici ciume nja wa bũrũri. Ũnyihu wa mbembe hamwe na kwambatĩra kwa bei ya indo iria ihũthĩkaga gũthondeka irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie ene iganda cia gũthondeka irio cia mahiũ gũcaria indo ici mabũrũri-inĩ ma na nja. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa anyiti itemi sekta-inĩ ĩno kaunti-inĩ ya Embu, Mwandĩki mũnene wa gĩkundi kĩa ene iganda cia gũthondeka irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ Benson Kamau augĩte ona thengia ya thirikari gwĩtĩkĩria ene ithĩi cia mũtu kũingĩria mbembe bũrũri-inĩ matekũgathĩkĩrwo igoti, mbembe ici itingĩigana mahũthĩro ma mĩciĩ na gũthondeka irio cia ng'ombe. Tũngĩenda gũkoragwo atĩ ta yellow maize hĩndĩ ciothe twĩtĩkĩrio andũ andũ arĩa me association me mathondekaga feeds metĩkĩrio gũcirehaga duty free. Koguo mbembe iria ikoragwo ikĩbatarĩkana thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha irĩo nĩ andũ na cicoke cithondeke irio cia mahiũ nĩ ngonia makĩria ya nĩ ngonia kĩndũ ta ngonia mirioni 65. Na rĩu rĩ, ngonia icio mirioni 65 rĩ, bũrũri witũ ndũkoragwo ũrĩ nacio. Kũringana na Joseph Muchiri wa Joy Millers, ngarama ya igũrũ ya kũingĩria mbembe kuma bũrũri-inĩ wa Ũganda na Tanzania nĩguo ũcũngĩrĩirie gũcoka thĩ kwa wĩra wao na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana. Production nĩ ikũrũkĩte mũno, kambuni nyingĩ cikahinga na iria ciraruta ihinda rĩrĩ ũguo tukona nĩ cikatĩte production kana production nĩ ikũrũkĩte by 40 to 50%. Tũngĩona kĩndũ gĩkũ ensure mbembe iria tũra produce Kenya nĩ cira produce na raithi, irio cia mahiũ no ciũke raithi na to protect farmers citũ from kumana na competition, unfair competition from outside. Kwa ihinda rĩrĩ, thogora wa ngonia ya kiro 90 ya irio cia ng'ombe ĩrĩa ĩrendagio ciringi 3500 wambatĩrĩte nginyagia ciringi 6000. Irio cia mahiũ cigĩaga goro tondũ nacio indo iria ihũthagĩrwo harĩ gũthondeka irio cia mahiũ nacio nĩ ciagĩa goro. Mbembe icio nĩ ciagĩa goro tondũ tũtiracirutĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kweherio kwa igoti rĩa kũingĩria mbembe na indo ingĩ iria ihũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa irio cia mahiũ nĩ gũgũteithĩrĩria gũcokia thĩ thogora wa irio ũrĩa ũhatĩrĩirie arĩmi aingĩ. No bũrũri ũyũ wa Kenya tũtikoragwo tũkĩruta mbembe icio yellow maize. Mbembe icio ciumaga mabũrũri mangĩ marĩ kũraihu ma rũraya na mbembe icio ciũkaga na meri. No kũrĩa ikũragio mabũrũri macio, mbembe icio ikoragwo ciĩna raithi na thirikari ĩngĩtũhe mũrango kana kanya kau ga kũrehe mbembe icio gũkũ nĩ igũtũkinyĩra na thogora wa thĩ. Ihinda-inĩ rĩu makĩendekithia thirikari kuongerera ũrĩmi wa maĩ nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ ĩrahota gũkũria irio cia kũigana cia mahũthĩro ma andũ na mahiũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩro. Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria kĩoneki kĩa waki wa nyũmba 250,000 cia raithi kũrĩ Akenya o mwaka. Aigithia sekta-inĩ ya mĩgũnda na nyũmba rĩu nĩ marahoya thirikari kũnyitanĩra nao harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩhota gũkinyanĩria waki wa nyũmba 50,000 o mwaka arĩ gĩkĩro kĩnini mũno ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ Matthew Ndung'u. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa taitũ makĩria ma 500 taũni-inĩ ya Juja, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda ya Imara Ken Wambũrũ nĩwe ũikĩtie ihoya rĩrĩ akiuga kĩroto gĩa thirikari no gĩkinyanĩre harĩ na ũnyitanĩri. Wambũrũ ahinyĩrĩirie kambuni cia andũ kĩũmbe irĩ na itemi nene harĩ gũteithia thirikari gũkinyanĩria kĩroto kĩayo na njĩra ya kũheana mĩgũnda ya raithi o ũndũ ũmwe na gũtwarithia waki wa nyũmba iria irabatarania, akĩhoya thirikari kũhe hinya kambuni ici. Twĩna thĩna wa nyũmba, ta rĩu nyũmba iria tũrabatara o mwaka Kenya tũrabatara 250,000 units, no tũhotaga kũheana only 50,000 units, koguo twĩna deficit ya o mwaka units 200,000. Thirikari ĩkoretwo na mũbango wa gwaka nyũmba 250,000 o mwaka, ĩndĩ ĩkoretwo ĩkĩhota gũkinyanĩria waki wa nyũmba 50,000 o mwaka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Akenya aingĩ matarĩ na ũikaro mũkinyanĩru. Kuga atĩ kwĩna moritũ ma gwetha mbeca ti kuga atĩ ndũkũigithia, koguo wega nĩ gwetha handũ harĩa ũngĩona mũgũnda na wĩtĩkĩrio ũrĩhe kahora kahora. Imwe cia itũmi iria ikoretwo ikĩgucia ũhoti wa thirikari gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ nĩ rĩera rĩũru rĩa kĩũteti. Wambũrũ akĩhoya ateti gũtiganĩria mĩrũrũngano na njũkanĩrĩro na handũ-inĩ ha ũguo manyitĩrĩre gũkũra gwa bũrũri nĩguo kũgacĩrithia biacara. Rĩera rĩa wonjoria rĩtikoretwo rĩ rĩega mũno tondũ nĩ ũramenya economy nĩ ĩkoretwo yambatĩrĩte mũno, kĩndũ gĩtagwo inflation nĩ kĩambatĩrĩte mũno. No inflation ĩkĩambatĩrĩte mabũrũri mothe in the whole world. Hĩndĩ ciothe bũrũri wĩna thayũ nĩguo andũ mahotaga gũtherema. Gũtirĩ bũrũri ũtheremaga kana biacara ĩtheremaga gũtarĩ thayũ. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Yala David Sankok ũrĩa ugĩte Kenya ĩkoretwo ĩgĩteithia aingĩ mabũrũri-inĩ marĩa matũrigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucia na thutha ũturi wa mĩeke ya mawĩra o ũndũ ũmwe na kwandandũka kwa ũtonga wa bũrũri. Kenyans know very well that it is not about the cost of living because unga during the handshake was still 250 shillings. Mwena-inĩ wa waigithia arĩa mamũkĩrĩte taitũ mahoete thirikari kũnyitanĩra na onjoria sekta-inĩ ya ũigithia harĩ gũkinyanĩria iroto cia waki wa nyũmba o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩikarĩre ya Akenya. I have three title deeds. I've received three title deeds today and I'm not going to stop there. Saidia kama ni hizo manyumba kujenga, unajua tuna, maybe tutaweza kununua niwe nalipa polepole. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Monanio ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Wambugu Farm kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ magucĩrĩirie kĩhĩri kĩa arĩmi kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo ma kĩrĩu ma ũrĩmi na marĩa mekũmateithĩrĩria kũgĩa na ũgĩ wa na njĩra itiganĩte cia ũrĩmi nĩguo kuongerera magetha mao na gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na bũthi wa irio. Muoroto wa monanio maya nĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩrĩu na njĩra ya gwĩkĩra gũkũria ũtonga wa bũrũri gũkũ arĩmi makĩũrio mahĩmbĩrie njĩra ici nĩguo gũkorwo makĩhĩtana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri mahinda kwa mahinda. Ũmũthĩ uma mũthenya wa mũthia wa gũtiriha monanio ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Wambugu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa kĩhĩri kĩa arĩmi matiganĩte hamwe na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi megwĩkinyĩtie kũmatha ũtaaramu wĩgiĩ njĩra mwanya mwanya cia kũgacĩrithia ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi arĩa mekwĩyumĩrĩtie mũgũnda-inĩ ũyũ kwamũkĩra mathomo maya nĩ maugĩte nĩ megũtwara ũgĩ ũrĩa mamũkĩrĩte mathomo-inĩ maya mĩgũnda-inĩ yao nĩguo kuongerera maciaro ũndũ ũmwe na kũhota kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Guo ona tukiaragia ũhoro wa korwo nĩ ta ũrĩa curriculum itũ ĩcenjetie ĩgoka CBC, nĩ tũrona ona ciana citũ ikĩenda ũhoro wa ũrĩmi, na nĩ tuonaga ciana cia cukuru secondary ona primary magĩũka gũthoma. Ihinda-inĩ o rĩu atarani a ũrĩmi hamwe na endia a mbegũ cia kũhanda na ndawa nĩ morĩtie arĩmi gũkoragwo marĩ maitho nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magũra indo cia ũrĩmi iria ikinyanĩirie ikĩro nĩguo kũgĩa na magetha mega. Na arĩmi aingĩ mũno no mahote kũgũra gũcenjia kuma mbegũ iria tũkugĩte cia OPV iria itarĩ cia hybrid, na mahote kũgũra mbegũ cia hybrid na mongerere magetha mao. Ũguo ũndũ ũcio ũgũteithia mũrĩmi we mwene na ũteithie thirikari kũhota kũ provide kana kũhota kũhũnia andũ arĩa me Kenya ĩno. Akĩaria arĩ mũgũnda-inĩ ũyũ, mũrutani ũmwe thukuru-inĩ wa mathomo ma ũrĩmi ma Wambugu Farm nĩaugĩte mwaka ũyũ arĩmi nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene kwĩmathĩra ũgĩ gũkĩringithanio na ihinda rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Tũrĩ ta institution nĩ tũkoragwo tũhingũrĩte mũthenya wa wena, koguo kaingĩ na kaingĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũceragĩrwo magĩũka gũthoma. Mĩrango itũ hĩndĩ yothe nĩ ĩkoragwo ĩhingũrĩtwo mũthenya wa wena. Arũgamĩrĩri a kambuni itiganĩte cia mbegũ cia kũhanda nĩ maugĩte marĩ na mbegũ iria irĩ na ũhoti wa gwĩtiria mĩrimũ ĩtiganĩte na ũguo kũhotithia mũrĩmi kũgĩa na magetha maingĩ. Mkulima kama alikuwa anatumia shilingi 50 kwa kilo moja, kuproduce fodder beet moja ya kilo 5 ni shilingi 5. So mkulima ana uwezo wa kuweza kutengeneza pesa zaidi, na sababu tunataka pia wakulima wazoee mimea ambayo ni rahisi sana kuproduce. Oho kambuni ici nĩ irugũrĩtie mbegũ cia irio cia mahiũ iria irahũthĩra ihinda inini gũkũra na gũteithĩrĩria kuongerera iria kũrĩ ng'ombe. Nĩ tũkoretwo tũkĩgeria kũ negotiate na thirikari ĩtĩkĩre kweheria igoti harĩ mbegũ cia vegetables. Na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩgĩrĩra ũndũ ũcio no ũgũkinyanĩra, na korwo igoti rĩu no rĩeherio no rĩtũme mbegũ igĩe na raithi harĩ mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Gĩkundi kĩa Ushiriki Wema ũnyitanĩri-inĩ na honge itiganĩte cia thirikari no gĩthiĩte na mbere na ũhandi wa mĩtĩ ceceni-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩatinda kambĩ-inĩ ya GSU ya Embakasi kũrĩa manyitanĩire na maabithaa aya ũhandi-inĩ wa mĩtĩ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Handi Kenya Stanley Kamau nĩeranĩire gũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ĩno ceceni-inĩ ciothe cia borithi gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. We will need to really do a serious movement in this country where we rally every single Kenyan to walk this journey with us. The tree planting and growing and nurturing requires the discipline, it requires teamwork, and requires a sense of duty, like our children told us today. As at the end of this program, Ushiriki Wema, I'm proud to say, will have planted about 10,000 trees. And today I must announce that we are going to donate 10 trees to the 10 trees each to the 64 police stations within Nairobi County. Now, if they plant them, that will be 640 trees over a short period. This is the fourth event within this unit of planting trees this afternoon. The unit has also made it mandatory that in all our functions, trees are planted. In addition, each of our courses run in this camp, each must plant trees before they leave. Nĩ twagĩa na commitment atĩ borithi ciothe cia Nairobi nĩ tũkũhanda mĩtĩ na to Nairobi peke yake nĩgetha tũteithie mũno bũrũri witũ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ, nĩ tũrahandire colleges ciothe, rĩu nĩ tũkũhanda mĩtĩ police station ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na riboti ĩyo ya ũhandi wa mĩtĩ, na ndiũĩ kana we mwĩroreri no ũrathiĩ na mbere na kũnyita itemi ũhandi-inĩ wa mĩtĩ, nĩyo tũgũthũmũra nayo rĩngĩ. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Saseni, poa sana. Madam, niko na swali. Je, nikikupea hii pesa sahi sahi, utaacha uchali wako? Hala? Kwani ni kesho? Eti ochapa. We, madam, ni nini? Ni nini unakuja? Wewe relax. Nini mbaya na wewe? But you're my love. Mimi napenda pesa. Mbona upitie hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto Mega Draw. Paybill number 777,000. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. This message has been approved by the BCLB. Mohoro maria Marĩa maratũkinyĩra nĩ atĩ mĩrũrũngano nĩ yumĩrĩte bũrũri-inĩ wothe tondũ ng'ombe, mbũri, thamaki na ngũkũ nĩ irenda iheo kĩhoto gĩacio na njĩra ya gũcokio harĩa ciagĩrĩire thani-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Mĩrũrũngano ĩyo ĩretwo mĩrũrũngano ya gĩtoero yumĩrĩte tondũ mĩciĩ mĩingĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩraruga ngima mũno ĩgĩcokagĩria ngatho mũcamo mwega wa mũtu wa Tupike Sifted Maize Meal. No korwo nĩ niĩ ũkũragia ingiuga nĩ mũkũmenyera. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa Tupike Sifted Maize Meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ Tupike. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa inya cia ũtukũ nginyagia thaa thita. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. O rĩngĩ ngakũnyita ũgeni na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa matũũra matiganĩte wodi-inĩ ya Gaicanjirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matabanĩtie mahenya ĩta njĩra ya kũhũrana na mĩrĩre mĩũru ĩrĩa ĩcũngagĩrĩra mathĩna ma mwĩrĩ. Itanya inene rĩa mahenya maya nĩ gũthomithia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ bata wa kũhĩmbĩria mĩrĩre mĩega nĩ ũndũ wa kũhũrana na mĩrimũ ngũrani ĩrĩa yumanaga na mũndũ gũkorwo atekũrĩa irio ũrĩa kwagĩrĩire. Realize gũkũ gĩcagi nĩ kũrĩ na bata mũnene wa andũ tu gũkorwo hena handũ mangĩũka magathondekwo na handũ tũngĩheana services cia health njega, na koguo hau nĩho twagĩrĩire na burden. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno kũrĩ ithuĩ ta JCK Hospital hamwe na Overcoming Faith Church ĩrĩa tũhunjagia nayo. Mwĩrĩ ndaigua nĩ wanogoka na wahota kũhuhia wega. Ĩĩ na ngoro yakwa yakena. Ĩĩ ndateng'era ndatũbũra onakorwo ndinakĩmenya ndatũbũra ndĩ namba cigana no nĩ ngũhũranĩte igue cia nyuma thĩ wa ikũmi. Imwana nĩ cia gũtoria. Ĩĩ ti imwana to ũguo aca ciumana kũ niĩ njĩrĩga gũteng'era 1974 ndĩ primary. Atuge nĩ gũteithĩrĩria mũno ona thibitarĩ iria tũrahingũra he ĩngĩ haha rũgongo dispensary ya haha ĩtagwo ya Maria-inĩ na no ĩraruta wĩra na ĩno ĩgũka gũtũteithia tondũ nĩ level 2 nĩ ĩkũheana services ingĩ makĩria. Kũngĩ nakuo bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩamboga wa Njohi kaunti-inĩ ya Nyandarua no kũrũhia mararũhia thutha wa gwakĩrwo nyũmba njerũ kuona maratũire gathũnũ-inĩ. MCA wa wodi ya Wanjohi Isaac Kũng'ũ nĩwe ũkuĩte tha bamĩrĩ ya Daniel Mbũgua na kũmakĩra mũciĩ mwerũ gũkũ agĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kuongerera kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra andũ arĩa ahatĩrĩrĩku mũno matũũra-inĩ matiganĩte. Gathũnũ gaka nĩko Mbũgua, mũtumia wake o hamwe na ciana ciake ithathatũ makoretwo magĩta mũciĩ mbere wao gwakĩrwo nyũmba njerũ nĩ MCA wa Wanjohi Isaac Kũng'ũ wa Wanjirũ. Ũteithio ũyũ ũrehete kĩambĩrĩria kĩerũ na gĩkeno gĩtangĩtarĩrio kũrĩ bamĩrĩ ya Daniel Mbũgua ũrĩa ũremetwo kũhitha maithori make hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma kũhingũra nyũmba ĩno na kũrĩa ona aikari makenereirie ũteithio ũyũ. Nĩ ngereire ruo rũnene mũno hamwe na bamĩrĩ ĩno yakwa o hamwe na aciari aitũ na ngagerera ruo-inĩ rũnene mũno Ruo ona tiga mokire, harĩ ũndũ ndecirĩtie, no Ngai akĩrĩ o mwega tondũ nĩokire na akĩndeithia. Rĩu nĩ ndakiraga ũguo ndĩ wika gũkũ nyũmba, na ndendaga nyina wa Ngarĩ mathiĩ na ciana nĩgetha ndĩrute muoyo, no ngĩra Ngai rĩrĩa acio macokire ngĩtwo ngĩrwo harĩ andũ, ngĩrwo nĩ mwanake ũngĩ akĩnjĩta na haha akĩnjĩra nĩ ndĩretwo nĩ baba mũnyinyi, nĩguo athire akĩnengera ciringi 200 nĩgetha thiĩ ngũrĩre ciana mũtu. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ mũhecimiwa nĩ agĩtũteithĩtie. Mbũgua atarĩirie ti rita rĩmwe anageria kwĩruta muoyo thutha wa njĩra ciake ciothe cia gwetha wagĩrĩru wa bamĩrĩ yake kũringa ihiga. O rĩrĩ mũrigo wa bamĩrĩ yake ũkoretwo ũkĩongerereka ũtukũ na mũthenya thutha wa kĩhoto gĩa kairĩtu gake ka mĩaka 12 kwagararwo na gakoha nda. Tondũ ndutaga wĩra wa ciĩbarũa, mwana ũyũ nĩ acokire twathiĩ nĩ anyitirwo nĩ mũndũ kĩa hinya, tondũ ona amũkorire kũu riko akĩmũnyita, na thutha wa kũmũnyita gũtuĩria kĩhoto gĩake gũthiĩ ndatũraga no gũthiũrũrũkio kĩhoto kĩu kĩa mwana ũcio gĩkĩhana ta kĩora. Mwena-inĩ wake MCA wa Wanjohi Isaac Kung'u nĩorĩtie thirikari gwĩtĩkĩra kuongerera kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra bamĩrĩ iria hatĩrĩrĩku na makĩria matũũra-inĩ. Tũkanyitanĩra toguo twanyitanĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkahota gũteithia ũmwe witũ. Na secondary no njũrie bado ona thirikari itũ, gũthiĩ thirikari ya county na thirikari ya national government, tũhote ku enhance ũhoro wa social fund, tondũ kwĩna mĩciĩ ĩmwe ĩna thĩna mũno. Ũhoro wa social fund thĩinĩ wa national government na nginya social fund thĩinĩ wa county, nĩgetha tondũ rĩngĩ mũndũ no aremwo e wiki kana ona andũ maremwo nĩ kũruta mbia ciao gwakĩra andũ mĩciĩ na kĩ, mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku mũno ĩgaconsideragwo. Kung'u na ũrĩa ũratongoretie aikari mahoya-inĩ ma kũhingũra nyũmba ĩno eranĩire gũtabania mĩcemanio ya tabarĩra cia ũkũria wa matũũra nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ mahota kwĩhanda mĩtũrĩre-inĩ yao. Na arĩa kũrĩa national nĩ tũĩ kwĩna social fund nayo ĩgererwo makĩria nĩgetha ĩkinyagĩre andũ arĩa hinyĩrĩrĩku mũno. Ũguo nĩguo ingĩhoya. Hamwe na ũguo, Kung'u nĩeranĩire gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa bamĩrĩ ĩno nĩ gĩathingatwo. Kana kanini ka mĩaka 12 karĩa kanyitirwo kĩa hinya na ũhoro ũcio ũgĩtwarwo thĩinĩ wa maũndũ maitũ ma gĩthirikari na andũ acio makĩnyitwo na nĩ gũkoretwo na cira. Kũrĩa ingĩũria nĩ ngũria atĩ thirikari ĩgererie gũtindĩka ũhoro ũcio nĩgetha ciana ta ici nini cianyitwo ciatakĩrwo advantage cikagĩa na kĩhoto gĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mbatia. Ũrĩmi wa ndare kana strawberry nĩ ũrĩmi ũngĩgiritanio na umithio wa gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria rĩrĩa mũrĩmi ahanda ndare iria ciagĩrĩire. Rĩu Akenya aingĩ makĩonekana kũrika ũrĩmi-inĩ ũyũ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Cemania na Benson Nyingĩ kuma mwena wa Flyover Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua ũrĩa ũrĩmĩte ndare kwa ihinda rĩa mĩaka 18 na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe kĩrĩa ngĩtara na umithio na thoko ĩtaiganagia matunda make. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩ aracerete mũgũnda kwa Nyingĩ na aratũharĩrĩria riboti ĩno. Ũrĩmi wa ndare kana strawberry nĩ ũrĩmi ũthiĩte ũhĩmbĩirio nĩ arĩmi ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa rĩu arĩmi aingĩ marahanda itunda rĩrĩ na ũingĩ gũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere. Tũgatuma thabarĩ nginyagia mwena wa flyover gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa tũracemania na Benson Nyingĩ ũrĩa ũkoretwo ũrĩmi-inĩ ũyũ kwa ihinda iraya. Nĩ mwaka wakwa wa 18 kuma hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kũrĩma ũrĩmi wa ndare ya strawberry, ndare ĩrĩa ĩtarĩ mĩigua, ndare ĩrĩa ĩ baida nene. Nyingĩ agatũtarĩria gĩtũmi gĩake kũrika ũrĩmi-inĩ ũyũ, thengia arĩmi aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkorwo mekĩrĩire mĩmera ĩngĩ ta minji, mbembe ũndũ ũmwe na waru. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũrĩma waru ũtuĩkaga nĩ ta ũrateithia andũ arĩa metagwo broker. Ũkĩrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo minji, broker nĩcio iteithĩkaga nĩ tondũ cigũragwo ũru mũno mũno, na ngĩona wega ũrĩmi wakwa wa ndare nĩ ũndĩhaga. Ĩyo nĩyo ĩthomithagia ciana ciakwa, nĩyo ĩtũmaga ndware ngari ĩrĩa ndĩ nayo, nĩyo ĩtũmaga ngĩe na mũgũnda ũrĩa ndĩreka atĩ, na nĩyo ĩrĩhaga aruti aitũ a wĩra. Niĩ ndĩna ciana 2 university, na ũcio ũngĩ e form 4 kũrĩa Nyahuru. Niĩ ndirĩ ndara raini ya bursary. Ona ũrĩmi-inĩ ũyũ gũka gwetwo kũgĩa na tũrĩa nĩme, tũrĩa kaingĩ tũhĩngĩcaga arĩmi arĩa marenda kũrĩma ndare. Mathiaga maigua rĩtwa makagũra, Thutha wa mĩeri 2.5 ngaigua mũrĩmi nĩ ahũrĩra, nĩ ndagũrire ndare ĩrĩa ĩtagwo Chandria no ndĩreka we nĩ ndũrũ nĩ ngagatu. Ngakĩmũria wakĩgũrire kũ? Thiĩ nginya mũgũnda, tiga kwenda kũreherwo ndare. Ũka mũgũnda wambe ũthome ũkĩonaga mũmera ũrĩa ũrathiĩ kũigĩrĩra gwaku rĩ nĩ mũthemba ũhana atĩa. Ndare ĩrĩa njega ĩkoragwo ĩ perennial, ĩrutaga mahũa hingo ciothe. Ũrĩmi ũyũ ũkagwetwo kũhoteka hakuhĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ, maĩ makĩgwetwo ta kĩndũ kĩa bata harĩ matunda maya. 10 degrees ĩgakinya 30 kũndũ kũu guothe ndare nĩ ĩgwĩtĩkĩra. Na kũrĩa kũhiũ rĩ, ndare nĩ ĩgethagwo nginya maita 4 mũthemba ũyũ wa Chandra thĩinĩ wa wiki ĩmwe, nĩ tondũ nĩ ĩreruha na ihenya. Ndare hĩndĩ ĩrĩa ĩ stage ya thĩ yahandwo ĩheagwo maĩ o mũthenya hwaĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũyũ. Kuma hau ĩkanjia gũtĩrĩrio, ĩkaheagwo maita 2 thĩinĩ wa wiki. Yanjia gũtuo ĩheagwo mũthenya ũrĩa gwatuo nĩguo ĩheagwo. Na hihi itunda rĩrĩ rĩikaraga ihinda rĩigana atĩa mũgũnda-inĩ? Rĩoyaga kuma mũthenya ũrĩa twarĩhanda, rĩoyaga thikũ 1 1 75 nĩgetha rĩanjie gũtuo. Itunda rĩa mbere rĩrĩa rĩthiaga thoko, na tũrĩtuaga maita 2 he kiumia kwa mĩaka 3. Ĩka ĩmwe ĩgũkũhe kiro 300 maita 2 he wiki. Nuthu ĩka ĩgũkũhe 150 kiro maita 2 he wiki. Ningĩ nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa makoretwo mahĩmbĩirie ũrĩmi hatarĩ ũhũthĩri mũnene wa ndawa cia tũtambi, rĩu agĩtarĩria njĩra cia mwanya iria ahũthagĩra handũ ha ndawa. Ndare nĩ yendetwo mũno nĩ slugs. Slugs nĩ mũthemba wa ndinoho no gakoragwo ge karĩa kanini. Na kweheria thĩna ũcio wothe, makorogoca ma itumbĩ makoragwo me mega mũno. Tũrĩ ona kahũa karĩa tũtũmagĩra, kahũa karũrĩte mũno, kau ũngĩũka ũgekĩre gũkũ ũguo ndinoho ndũngĩmĩona. Tũrĩ o hau rĩ, he wine and spirit, ti kũnyua kũnyua, no mĩkĩre tũkĩrĩa tũkunĩko-inĩ, ũtũige gũkũ ũguo kĩrĩa gũkũ tũcĩra-inĩ, yumaga kũrĩa itunda-inĩ ĩgoka hau. To itunda rika rĩrĩ moguni, amu nginyagia mahuti ma ndare marĩ na umithio wamo. Ithangũ rĩrĩ rĩa ndare rĩũmithĩtio wega handũ kĩruru-inĩ, ũrĩhũrahũre. Andũ arĩa makoragwo na thĩna wa gum, kĩni, ũ brush magego nakĩo kĩrĩa kiuraga thakame, ihinda inini ũhoro ũcio nĩ wathira. Mathangũ macio mahũrahũrĩtwo powder ĩyo yayo, ũgatherũkia maĩ ũgekĩra thĩinĩ wa ngirathi-inĩ, ũcoke wĩkĩre powder ĩyo gĩciko kĩmwe, ũreke ũtonga ũrĩa wĩ ithangũ-inĩ rĩu ume ũingĩre maĩ-inĩ, ũcunge ũnyue. Ũhoro ũcio waku wa ũhoro wa gũkorwo marũngo nĩ marehire thĩna, nĩ yongagĩrĩra calcium thĩinĩ wa kĩrĩa, ĩkoragwo ĩ njega mũno. Thoko ya mũmera ũyũ ĩkagwetwo gũkorwo kuo mahinda mothe, ĩndĩ kĩrĩa kĩbatarĩkanagia nĩ andũ makorwo na matunda mangĩendeka. Ũrĩmi wa ndare na thoko yayo nĩ nene mũno mũno, niĩ ona ndingĩmĩigania, na ndakwĩra thoko ya ndare nĩ nene. Na thoko ya ndare paneti ũciendetie wholesale, mũndũ ũrakua paneti kuma 200, paneti ĩmwe nĩ ciringi 120. Aya angĩ a renja renja tũmendagĩria nginya 220. He ndare ũngĩthiĩ na ngwĩrie variety nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, kũrũma tu kuo gwiki ũigue ngatũ ciarũgama, nĩ ũkagũra rũciũ. Ndare yakwa yo yenyewe we nĩ warĩa na nĩ wamĩiguĩra ĩihũrĩte cukari. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ thengio mũno Bataru wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Mũrĩmi agathiĩ na mbere na kũnorwo na kũhĩgio atĩ to nginya eke maũndũ marĩa ma ũndũire, ũrĩmi wa mbembe, mboco na waru ũndũ ũmwe na mboga, no arĩme ndare na akorwo akĩona baida ona makĩria atekũnoga mũno. Rĩrĩa tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũmenye nacio ciana cia atumia ciatinda atĩa. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Geria kũruga mũtu ũyũ wĩna cama wa tũpike sifted maize meal tondũ nĩ ũronekana hakuhĩ nawe rĩu. Ngima nĩ tũpike. Wĩra ũyũ wa maĩ ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Rĩmwe delivery cikoragwo ciĩ nyingĩ, itũmaga rĩmwe nginya ngue maĩ thabarĩ ndaya. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩcoke na thĩ mũno, nginya ngaigua rĩngĩ ta itangũtigana na wĩra ũyũ. No kuma hĩndĩ ĩrĩa ndehotanĩire tukutuku ĩno na tatua tatu rĩ, mũtũrĩre wakwa ũkoretwo ũcenjetie, delivery cikaingĩha, na ngahota gũkinya on time harĩa customer arĩ. Na customer ona rĩmwe nĩ makiraga mũndũ akanyongerera kanyamũ igũrũ wa mbeca iria ndĩmũrĩhĩtie. Usilalie hiyo mbao. Beba beba na tatua tatu. Paybill number 150 150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya sufuri na tisa ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ah? Hala? Andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ Wangeci wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri mwende, ngakũnyita ũgeni tũingĩre iharo-inĩ tũmenye nakuo maũndũ maikarĩte atĩa. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ makĩria ma thukuru 2000 cia mũthingi kuma ituri ciothe cia bũrũri nĩ ikũgunĩka na tabarĩra ya kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira thĩinĩ wa thĩ wa magũrũ FIFA. Tabarĩra ĩno ĩrugũrĩtio kaunti-inĩ ya Kakamega na kũrĩa ĩratanywo kũhũra njeki ũthundũri wa taranda cia mũbira kũrĩ ciana cia airĩtu na anake rĩrĩa marĩ anini. Tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF, mũbango ũrĩa ũgũthiũrũrũka mathukuru-inĩ matiganĩte ituri-inĩ ciothe cia bũrũri. The amazing thing of this program is the availability of a digital app. This digital app can give the opportunity to teachers who are here today to teach children on specific life skills, 4 categories of life skills. And we are very happy to see today that we have 50 coaches, men and women, 40% of women, 50 coaches from the 47 counties in Kenya participating in the capacity building course. In the app, what is in the app? In the app, we have some videos on the football. If we have to implement, for example, communication or how to have the balls and also how to kick off the balls. We have also some, I would call some illustration in the app. We have also how you can do in the pitch, how you can divide the pitch on some session, football session and life skills session. This is a problem solver to part of the challenges that we face with the youth badge, where children are idle and they are able to use their energies on the negative. So you will not find the children in the streets, but you will find them playing soccer. And this is part of our curriculum because in the competence-based curriculum, we have a pathway on talent alongside STEM and the social sciences. We will be able to occupy our children, and they will be able to pick the sports pathway upon reaching grade 10 as we progress in their learning. And we also want to say that this has been the best placement, because where there is a child, there is a teacher. So this program is for teachers, and all the 47 counties in the Republic of Kenya are represented here for coach educators training, which is a FIFA training, and it is going to be cascaded and scaled up down back into the counties to be able to involve and include each and every primary school in this country, and that we can be able to provide a chance for our learners, both boys and girls, to be able to participate and play soccer as they learn in school. Tugetigana na icio ni ati timu ya mubira wa maguru ya Mediamax FC ĩrĩa nĩyo kambuni ĩrĩa nyene TV ya Kameme TV, K24 ndumwe na Kameme Radio hamwe na ceceni ingĩ cia ũmemerekia ĩrĩkirie rĩa gatatũ thĩinĩ wa gĩkombe kĩa DStv Cup thutha wa gũkumuthũra Kenya Police na mbaũ 3-0 kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri Primary gũkũ Nairobi. Mediamax FC ĩkwambĩte gũkumuthũra CCI na mbaũ 1-0 thĩinĩ wa ngurubu mbere ya gũcoka kũingĩra quarter finals na gũtamũra Installers na mbaũ 2-1 na mũthiathia magĩkinya semi-finals kũrĩa makorirwo makĩhotwo na mbaũ 2-0 nĩ timu ya New Football Champions. Thank you very much. It's a tough luck for us, but we had prepared well for the tournament. Number 3, a podium finish is not that we can't complain that much. Ni furaha ambayo haina kifani kuweza kufika ama kushikilia namba ya 3 kwa hii tournament, kwa sababu ukiangalia timu ambazo tumecheza nazo ni timu kali. Ukiangalia NMG, kuna Polisi, kuna CCI, kuna Installer. Tumeweza kutoka kwa hiyo group stages tukacheza quarters tukashinda, semis bado Nation wakakuja akatulemea. I was talking to the team manager, Mr. Chris Migwambo. He's assured me that the sporting director, Mr. Abula Ahmed, will try and increase the budget. So please tell the sporting director that the team is doing good. Our pockets are leaking a little. Our pockets. Thank you. From the 6th of August, when the Community Shield starts, we will be there. What we want to tell our subscribers is that SuperSport have got the rights for all the major leagues. So we'll still have all the games from the Premier League, the Serie A and the La Liga. But we also have the Champions League, the Europa League, the FA Cup and the Carabao Cup. But remember, this year there's also AFCON finals. I think it's going to come in January. All that is going to be on DStv and GoTV. Na mwirori mwende gikombe kiu kia namba 3 kia Mediamax FC kiria giakorwo gikihotanwo ni timu itu itongoretio ni mundu witwo Kuria wa Gicimo o undu umwe na Gitau wa Wanjiku ni urakiona nikio giki ni gukiuga ati to gukwariria na gukumenyithia maria marahanika ona gwakinya ni maundu maya mangi tukoragwo twitiki. Njitagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njira ciiko uma wagaki wa Muthoni utuku mwega na ndugathie kuraya ni undu mundu witwo DJ Kariz na Wanjiru wa Waya megukorwo haha ndagika cia gutaririra muringe rwimbo na niĩ ndĩho. Ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ ta ibuku taitwo nĩ mũmbi. Mũgithi wa Kameme TV. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona ĩ. Haha nĩho twĩkĩraga twaraba twa kũringithia rwĩmbo nginyagia mĩthũ ĩrege ndare. Bata naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo. Rwĩmbo tũgakũnengeria ũrĩa wetia na oho tũgakũrehera aini ngũthi a nyĩmbo cia mũgithi. Wangeci mwana nĩekũmoca. Mwago ũgagĩtata o ta ũkĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami. Ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũya. Mũgithi warĩkia gũkũra rĩkoragwo rĩ ihinda rĩa kwĩrekereria na kwĩyaũra mĩnoga ya kiumia kĩgima. Wĩkũ wĩkũ. Ũgĩtirabwo nĩ Wanjirũ wa Waya Tũgakũnyita ũgeni gũkũ gwa Kameme TV na DJ Karis na request yaku tuthaka ĩmwe kwa ĩmwe harĩa tugaga lazima kashike. Machete okere tuonana no ngeganithia. O mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 Tũigue mahĩndĩ, tũigue mahĩndĩ magamba ka gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mami nĩkandwariria ndĩkonaga mena mani ngaita maithori. Kwa majina naitwa Tina Kalanya. Hii shop imekuwa family biz yetu tangu nikuwe mtoi. Actually tuli inherit from our great great guka Amos. Tulianza kama ka shop kadogo lakini tumeenda tukigrow. Challenges ziko hapa sana sana ni space. There is always a need for more space. Lakini nikinyakua 1.2M na Lotto leo, nitahakikisha nime-expand hii shop, nimeongeza groceries kwa sababu hapa kwetu farmers ni wengi sana. Nyakua mita na Lotto. Paybill 777 000. Andĩka kiugo KTV ta account name. Thaka na shilingi 50 nginya shilingi 1000. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kiumia mweri 30 Julai, Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV tũnyitanĩire na ndungata ya Ngai Karangũ wa Mũraya nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho akĩlaunch nyĩmbo ciake kũrĩa Royal Stadium. Karangũ nĩaimagarĩtio nĩ ngũthi cia ũini bũrũri-inĩ, atungatĩri, atangathi me gatũ na atongoria a thirikari. Nĩ Sunday tarĩki 30 July, Royal Stadium. Kũingĩra nĩ free. Ole Matope. Oi. Zungumza lugha ya Kikuyu na kupa shilingi 100,000 sasa hivi. Iya aterere. Eh? Tatua Bonanza Live Show eyokaga thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV twena Kiriste. Yes. Kiriste. Yes. Tukaigune mbeca baribari. Waja hau tukakunengereria iye o mama wachagura box mwiroreri wa Kameme TV. Tatua Bonanza Live Show nĩ Sunday saa 2:30 cha hwaĩ-inĩ. Shika. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩ na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Greenspot. Microfinance Bank. Cheza Lotto, shinda pesa kwa chua na Lotto. Wakati ni wa mabingwa, wanaume kwa wanawake. Changamka, cheza Lotto. Vijana na wazee. Changamka, cheza Lotto. Mabibi na mabwana. Changamka, cheza Lotto. Sisi sote ni mabingwa. Changamka, cheza Lotto. Changamka, cheza Lotto. Cheza Lotto, shinda pesa kwa chua na Lotto. Wakati ni wa mabingwa, wanaume kwa wanawake. Changamka, cheza Lotto. Vijana na wazee. Changamka, cheza Lotto. Mabibi na mabwana. Changamka, cheza Lotto. Sisi sote ni mabingwa. Changamka, cheza Lotto. Welcome to the Lotto Live. This is the last Saturday